Kugacira gutamburukia wa mahinya ni kuhutanagia na njira imwe kana iria ingi noria kaunti ihotaga kungania magoti na njira igwete. Kaunti-ini ya Kiambu ni kuo turacera tukimurika ndeto igie ungania wa magoti noria kaunti ino ihotete kwiyukiriria na njira nene mihango-ini ino thengio kuri kamiti ya bunge igie kigina iri koretwo igitacokia makinya marumu gutigira ati kaunti ino ni irugamia ungania-ini wa magoti. The bank ni mekire research yao na makiona kaunti ya Kiambu ina uhoti wa kurogota bilioni 8 o mwaka. Na budget ito ya o mwaka ni kindu bilioni 17. Koguo twi no hoti wa kwirogotera nuthu ya mbeca iria turavata. No mbeca nyingi citu irathi mihuko ya andu kiumbe na waganu ucio niguo tukirite itwe ta members ya committee ino ya finance na tukageria na njira nene muno gukorwo tukihurana naguo. Riboti ya ica ikuhi ya kamiti ino ikionania mahoro maria makoretwo ho miaka-ini hau gabere maria makoretwo makigiria kaunti ino gukinyaniria kioneki kiayo gia kungania magoti uria kwagiriire. Marihi ma cess marima gwitikiria gwakwo o ndumwe na urihia wa parking ni kumwega kuria kaunti nyingi ikoragwo irorete iguru guoka ni ungania wa magoti. MCA wa Kino Kimani wa Wanjiko noria nowe mwikaririete wa kamiti ya kigina bunge-ini ya Kiambu agitutariria uria moire ikinya ria kurora uria magoti monganagio kaunti-ini ino na kuma hindi iyo mogaruruku maingi ni marikitie kuoneka. Ikihutia kundu kumwe ta Juja na kundu gugwitwo Thika kuronganagio mbeca nini muno. In fact tutirakinyagia 400,000 ta Juja sub county muthenya umwe no tha ici mbeca icio ni ithiete up to 700,000. Ogethie Thika turongania more than 900,000 per day. Icio ni mbeca nyingi na ni kuga ati mbeca citu ni tugukona mbia nyingi muno tukiuga ni kuhinga mwaka. Na turarora ni ku mbeca ici ciuragira niki tutahotaga kurogota nari bilioni 5 kana na bilioni 4. Ni turamakire na turakora kwina uici munene muno urathi na mbere kuria mbeca ici irarogoterwo. Tugakora andu amwe maroya mbia makira mihuko yao itiraigwa kaunti-ini ya thirikari. Mamwe ma mendekithia maria maheanirwo ni kamiti ya kigina na maria mathiete na mbere kurutithio wira Kiambu na magakorwo na uguni munene ni hamwe na guthingwo kwa mienya yothe ya kuria magoti moragira, kumurikwo kwa mirutire ya wira yaria monganagia magoti, urihi wa magoti kuhitukira mitambo ya kiriu no ti mbeca baribari, mitambo irerikwo ya ungania wa magoti imurikwo na njira igwete, uthondeka njira makiria iria ingihotithia kaunti ino kungania magoti makiria gatagati ka maundu mangi. Turenda kuthie na mbere ona sub county hotete guthie ta Kikuyu na Lari Kiamba kuguo turenda tuthie nigetha tuone sub counties icio ingĩ ira collect na kuria mbeca ingikorwo irore. Riboti ino ningi nionanitie uria ungania wa magoti waikurukire mwaka-ini wa kigina wa 2019 2020 no kuringana na mitaratara iria gatheketwo ungania wa magoti kaunti-ini no ni uguthie na mbere kwambatira na njira nene.